wakahuthie kangira karaitura gibane kwaraka na ni wega muno makiria wale wa Ngethe na ni turabanga guthie kuria South Africa nake koguo mungithia mugutwaga mubenje tutikiriria twina muthiriti Alex Mwathi thiini wa studio tukoro tugicira mere matatu mege maini na uria uteti no tongori uregariura Professor Peter Kagwanja studio onake twina kena nigetha tukoro tugigicira na gwiraga mutu omwe nduri watura ng'undu kana mugogo kihingireria iriuko noguo ega ni eri niega gukira umwe karibuni sana. Asante. No ega weekend ni wayo ni yakeina maru ni kiumia kieru Alex Mwathi dio kana weekend yo no agithianga ukiroro bururi karete kana rugiri ukihore weekend ni ndari kurugita wolu TikTok ari wito ndathire Saturday na ndasbed kodra shoka ira hwaini na ngai athi na mbere tuthi na mbere hoyaga tondu ni kumu igo utiri ituguru Kenya ri umenya hajitie kwanza no me production ine ni yuma hadu etagwo Kimana Kisinet ni ikurukite kidogo na ni kumu kidogo no gitugu gitiagite ni undu wa kuma tondu gikoragwo kirihagwo irrigation ndakira no ni kumu but ni turahoya muno ni gukura riu mbura ni meteorological department makiwa ni kwajia muri wa 10 muri wa Kameme ngugeithie muno rucini rwega ngukaribishe dereti no tukona itha igima na mwathani twa murathibe muno na ni njokie ngatho media max ona gukuna kahinda ga ukijita nigetha njoke njarie na andu aitu na ndathie na ku na andu aingi ni makijiraga rimwe ni ututaraga wega na gakigua no wega kauria mwathani anyongerere wisdom ya nigetha maundu ta macio no hari una weekend itana Kenya ri ni ndathekire muno kuigua mundu gwitwa mundu wa Itenge mundu wa Mathavuria na mundu ungi merito riu ni moles cia KAYU kuria Azimio hau ni twahingire na weekend igukira ta maraka ati ta maraigatwo ukiya mundu ahanie ta nyamwira itawo ni Americans tattoo na post tattoo mundu akimira kwa witu kana uraheana speech ya Azimio na ndoike ni kuri madaraiguika kuo mundu gwitwo Munya ukamenya ni ta nguru igirirwo gitinge-ini ukamenya ti yekirire ho ukamenya ndingiruta na most probably ndwikire gitumite korwo gitinge-ini kiu riu kurari uguo na tika nonete mundu witagwo Muchai ni muonete ona ndiye kanyo tondu Muchai no koidari guku tondu maranyitete Manchester City ira na marakario ni Arsenal ni kamira gaka prof karibu sana. Thank you muno. Weekend ya kura haragatia weekend ya kura ri njega tondu tukituge muthenya wa ira irathire hale haitu hale hakwa maragwa kuhuruka na mai matha muhuruka ngwena miaka 94 turageria kuhuruka muno ruga kaguku kega muno kodera ri aga hau hake kawaini ndacoka ndiragicoka cemania na thuria hale Gatanga gwitwo Mburu wa Ngugi mundu gwitwo Dr. SK kama turateretaga turi bururi kaire atia na turakiona well maundu mari okuo otherwise njokerie mwirori waku ngatho wa Kameme na njoke njuge no ngatho toguo bwana Mwathi akiuga tikuga ati ni ithuagiririku muno ukorwo twi haha tuge no Ngai kana gwitwo kugwira ona ithuĩ no kũgwĩra kiuge atia otherwise weekend ari njega ni wangenia no igaha ni ronire your mom na no na ruka mbura turari horo waguo ha rwi ha thini wa gatheti The Standard iguru rigie gikuo gia kiriga kia mutumia miaka 40 na ti mweri umwe kana ire kana itatu turari horo ati ngari ya mwisho kuoneka kwa September tugo horigite mieri kenda ano ndetu gakirigithia na utuika cia mucieti somo no ni ndumwega kuigua we ni urathiete kuona your mom we professor
You know, no uge I'm a professor na mami no ke ajethe randi. You know, ndeto teno story teno tondu twina andu maratwira ria kuri andu matonanaga na nyina ritho kwa ritho kana ithe no tugiuga atia professor no ruri kaina tuteithĩtie tukagia na technology uguo no uhote kwaragia na maitu guo kiroko ona ko ndwenda kumuona no mwaririe oro kiroko tondu kwina thimu na tariu ona aria matakiri athomu muno ta mai matha tondu akirwa gatene kau ti muthomu muno ke tuge ti muthomu no thimu iria icire kuo ni cikoragwo nginya njira ya gucifu tariu ni acifa gataka muruthi gacitawi tutagathungura uguo hau uguo thiini uguo ni ukotha kabia ona kene ukurira kawo kamuhurira ketuge ungiona mundu mieri kene ni athira atonete muciari wake kana thoguo riu no ragituma ciaki ndwiri mundu atumaga mahuthiro ni ithu tutumaga tuge uguo ona mwathini atumaga no ri ungi ni atumaga mundu wina muciari no utumaga werwo ni ciaki kana wakoti uguo ugakorwo hini ukigite kaka ni ka allowance kale uri muheaga ni undu wa tuindo twake tana tumabataro twake na matiri mahuthiro maingi by the way ati macio ungithi koina ate ngwire ndumagira matha kanyamu gaka acha na tu ari undu ungi naguo koragwo wiho kurora muciari waku ni atekaga wokira kiroko shedu yaku tondu mundu akuraga na agakuhiriria guthie na ihenya ndu wakwaga wa gwika uguo gikorwo ka undu ekaga rikau ni koriu uri bandaga na nugukoragwo kuri huthu muno tondu akuririkanagia ndukijikire gaka nake muico ri akona tuindo twake mai mathatu magaciondo tuondo na taruria kunjira ndigini irathirire ngakimenya ni ndigini ukigura riu tuondo tu atuma tuothe ri nani ngagethora ngugitugura no biashara ndihuragwo ya mwana na nyina no yo ni tuhura no riu nake akanyihia maundu ma kunjira he ni gucia hihi no kio arakihota gwikara no na turagicemania my sister kuo nake no tireranite tugucemania uguo nake no aramwicira njira iriku gwicirie riu guthiaga uguo maundu muthuriti mwathi juge karugano kau ni kena hahu ni shocking na duka ni uthungura tuingira uria andu makoma matiganite na nino ni family kwenda kuhoerwo tondu ni ngiciria ni arwaru othe ni arwaru kimone pilot ni arwaru hatirina ikarago thika ono no korwo president we murwaru depression ya gutuika renda andu anyu mutino muno ira taru indo twathite Saturday ndathite na my father he's 89 now twathite nake na ku tondu kaingi andu makura mathia gicagi aciari akwa makura mokire Nairobi na maikara guku Nairobi marieri my mother is about I think 85 okay na tutingeni na thiku igire tutaranirie with either one of them no igwa thiku ire ndoiga igire itingithira tutahuraniire thimu na riu ona rimwe ngaconoka muno tondu na nio maririkana kuhurira thimu more than ni mahuragira thimu bikini na tutingeni na wiki itathite kumona to makiri ha Nairobi ona ile mari kuru itu gitu mweri ndacaragia muthenya umwe ngakate ngaikuruka ngathii o tuikaranie naona ti undu wa kindu kingi ta tukorwo twi hamwe ta family nona andu taya andu kamorote tondu mena gathina kagite mundu wa gwika atia wa guga solve wenyewe na ni ngoiga ti kiundu kia irie andu mahitanagia tondu andu mahanagira ni ta kurwara na depression ni njuru muno dukano non sisi mwire acari hindi arari horo wa uimo wa mwire ri nigucene gukwandwo bururi uyu mental health iheo kiria space yayo handu haraihu muno tondu andu aingi muno ni arwaru na riu agituika ni kashushu gokire kumuona ni kuonania aciari ake matiratwara ciana icio ku na ni undu wi bata muno ciana imenye aciowe na gukawe tondu ciana icio nicio gikeno kiao kiria kinene muno ni nyona ta ciana citu cia my brothers and sisters ni andu aria most important kuri ona gutukira riu tondu twamuonirie ki
guku ni gwa shushu na guku ni kwa guka rum na wale ari magakorwo ni mena gikeno kiingi tugwicia mundu maria mendaga gutwikira ri makaremwo ri riu makonanga no mekire ki aya ona wendo ni amaithe twakiona tuthie cukuru no ni mekaga ati no rugeriria andu aitu urikane ona kirikano kiroiga tia thukwa tia nyukwa na thoguo matuko maingihe kuga atiri ari hari mathani maria 10 ri no ri uri athani riri ari na kiranino ati matuko maku ni magwika atia ni makuigana na ngai akiwa matuko maku ni makuigana kuga atiri matuko maku ni magukorwo mega matuko maingi no makongere umenye ni guaroiga ati ningukurathima nigetha ona wakona thiko nyingi ukona thiko njega na hau ri ngai andu aitu tutigicarie kirathimo kiu kia mwathani ningi andu acio toguo iga kihumo nio mahere kurehire guku ndugi maci tari wona tungituika ni tuku disagree na my father na my mother riu ni ndakinya 60 ni tungituika ni tukuitania I am on the one on the wrong ni go apologize tugaga ati no ne maminya ngihera ona agi ona riu ngai ni andeithitie tugakorwo uria tutembea nao ri ndimacokagiria mangiuga undu noguo waiga kaundu ngaheana opinion yakwa maregana nayo ngathie na yao but ona hangikinya handu tutuke ni twacoke ni twahitania tiyo mena maitia ni na maitia nigetha mwathani witu akindathime agio no wega muno makiria ni ndarati ni enda toimwe ni nyenda guciaria no riu ni tondu na keno ni muno makiria icio ni aimurikaga reke tuitigire hau nigetha tuigue na wathamaki uria maroiga ina nene ndu kuri na muthamaki na kuri na atongoria ange makiri ha na ndu ithagana ni twage professor Wangadira ko turarire mucerera nja maguru ku aya reke tuigue biario haha ya atongoria president ya mutongoria na wa mung'ethaniro na nigetha tukorwo tugigicokereria thiini wa ndereti na tukimurika uri uteti urathii na mbere kwegariura guku bururi. Tumekubaliana ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia, Kenya ni nchi ya amani, Kenya ni nchi inafuata sheria. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kulete vita na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuharibu mali ya umma katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema mambo ya maandamano ambayo inatuletea hasara haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo tumekataa. Ama namna gani? Sawa sawa. Mimi nilikuwa muungwana nikawaambia hawa watu ya kwamba wawache fujo, wakalete fujo Kenya. Mimi sasa nimewaambia hakuna tena maandamano itafanyika Kenya ati ya kuharibu maisha na kuharibu mali na kuharibu biashara ya watu wa taifa letu la Kenya. Neguo. Na hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi kukubali tena. Imetosha. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Unajua wamezoea tabia mbaya. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu. Wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate. Wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi. Ama mnasemaje jameni? Ati mnataka tena tuongee ati mambo ya kiongozi gani atapata kiti gani? Mumekataa mambo ya handshake. Mumekataa nusu mkate. Wale wanasema hatutaki handshake na nusu mkate nione kwa mkono. Lakini tumesema sisi kama wanazimio tuko tayari kuongea. Tutaongea. Na tumewapatia wale jamaa wa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri nyingine. Lakini tumetoa tume ambayo inaongozwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ng'ambo ile nyingine. Na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu. Lakini wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka, tumesema baada ya siku 30 Wakenya wataanza kuchukua hatua tofauti tena. Tumeanza kuona maneno na matamshi makali kwa virengo vyote viwili ambayo inatishia
ile nafasi ambayo Wakenya walikuwa wameona kuna matumaini ya mazungumzo ili nchi iweze kupata maendeleo na iweze kuendelea kwa pamoja. Ikiwa makubaliano haya itakuwa genuine, ningesema waweze kuketi chini, waanze faragani, hata kama inawezekana rais na kinara ya upinzani waketi peke yao na wale wengine waweze kuja kuketi na uwiano iweze kupatikana, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko kila mmoja wetu. Sisi wote tutapita, nafasi yetu ya uongozi ni ya muda mchache. Uongozi wa siasa wa nchi hii ni kwamba tuna nchi moja na ni ya Wakenya wote, si ya wachache, ni ya kila mmoja wetu. Na sio sisi tu tunayoishi sasa. Ni Kenya ambayo inangojea watoto ambao hawajazaliwa, na ni jukumu letu kuboresha kwa nafasi yetu na kuimarisha ili Kenya iweze kuwa Kenya bora kwa vizazi vijavyo, na watoto ambayo saa hii hawana uwezo wa kujamulia mambo yote. Oya zinemeri atogore matiganite au nitona mutongoria wa kanitha wa kuria Anglican Archbishop Olasapit na onake muhwa wake iguru rigi miari uria koretwo githie na mbere na arakiugo rigi mirugo mikari kana miruru iria iraoneka gukorwo kiuma tuno-ini twa atongoria na tuigwa miario ya President William Ruto akoretwo aricera kuria gicigo kia Mount Kenya na kuroneka muno makiria icera riri tarira thaganirio na ihenya ni tondu ni gwatuika ni aunanira njengwa na Raila Odinga. Ni tuigwa miario yake aria, ni tuigwa miario ya Raila Odinga. Woni wako professor. Woni wakwa ni ati uhoro wa handshake ni ta kamutego kari handu tondu riu William Ruto agigia na handshake na Raila Mount Kenya ona hiyo na kwao Rift Valley augire siasa uhoro tondu kwari miaka 5 akoretwo akihura na handshake niwona ikarehe uhoro wa riri uyu ni mutongoria tungihoka kana mutongoria tutangihoka uguo uhoro wa miario yaku gutiri handshake ni kuga atiriri ati ni urenda ku maintain control kana popularity yaku Mount Kenya tondu amenya andu no marakirora keri handshake yokari ikunina elite a Mount Kenya tondu nio makire mwena uyu tondu Ruto na andu ake makire mwena uyu riu elite ya Mount Kenya nio mekwirwo mugate wao menyorane na njira nguhi nikio riu akire kuo kumashua ati mugate wanyu ukorwo ho gutiri handshake wikatia riu ikarehe kiuria kingi agikorwo gutiri na handshake ri miario ne yake riu miario ino ri maumirira mayo ri mari korwo mari ki ito ni kurario na tuge mundu gwitwo Ruto nioiga mheshimiwa ati we ndekunanira njungwa kana ndekuheana thirikari kana mukate na akiheana rugano ruria rugithiite kuma hindi ya Moi nginya riu haria tugikinyite acoka oima hau nake wa mung'ethaniro iga wakorwo mutigwitikira uria ndiramwira kama hawatakubaliana na yale tunamwambia thiku 30 tugweki kiharo riu nuwona ni uhoro wa gutishana na guci hau niho Olasapit na atongoria kanitha na atongoria intellectuals taithwe turoiga atiriri githurano giukaga nigetha giteithurane andu tondu already githurano gitanoka ukorwo na njatukanu na nikio ukuona o mundu o andu na ciama ciao no gwathuranwo gutigagwo ciama igiri kiria kirathana na kiria kimung'ethaniro riu iyo nio thirikari yetu ithondekeire na ira ikatiba-ini itu riu kiria tutarahota ku understand yes niguo twina thina wa kiria cost of living iyo iho na ni gwithithirite kana yongererekete kuringana uria uchumi ukihana keri twina mathina maria megie kuhariria githurano gia 2027 how no electoral commission irokira tondu electoral commission yakirikiria wira wayo na kihinga fairo riu turorete 2027 undu uri ungikorwo wi wa bata muno ni kumenya kana uchumi ni tugukiria utigaru cost of living uchumi we mwene kaithwe turorete ku na legacy yao Ruto we mwene tondu yake iro miaka 5 riu nginya haria atukinyitie ha riu maundu macio ri matikwenda
demonstrations kana protest in the streets ona mwena umwe na matikwenda na president na andu ake meringe ithuri itondu kwiragwo ati hindi ria wi kimundu kiraihu kuria gicagi-ini ta kuria twagithomagira kuria Kianjuru na kuria kungiri kiu kinene ri na tumundu tunini hinya wakio ti uguo kihana ni kwinyihia nigetha ikaheo gitio niki tondu when you are in power humility is your only safest route tikuga ati ndwina hinya wina jeshi wina thigari wina jeshi nduri kindu utari uguo kindu kiri utari kana ungionia andu ni kwinyihia nawe riu wakonera ira uguo aragethirete ni andu ukari ati ni ukumiria andu street-ini kana maundu ta macio guciria maturity ya leadership itu ina thina twitikaniri uguo the maturity ya leadership itu ina ki ina thina tondu guciria ituika riria the so called uhuru ri ni ratugia tondu nurariga turoima haria fundamentals cio tongoria tondu fundamentals cio tongoria ni wina hinya winyihie nawe utari na hinya uhuthire ugi nigetha wike atia uthi na mbere riu makagituma bururi utuike ni turainaina retorikio turaigua mauti Kenya ni njega tondu I can understand hana ta muteti tondu rutu angirega kwari uguo mauti Kenya ni agutera rumiriri uguo no nginya angiaria uguo araria no riu tugwa twina tumeme twina TV twina maundu mothe uguo na mundu wigithumo ni arathikiriria mundu urundwa ni arathikiriria ti hindi ria waragia hau ati keheri miario teo yagirwo kwaririo kuria ki thiini no wahaica ngari iguru ugio guo no akia mwaki ki bururi Muthuriti Alex Mwathi merino turamigwo thutha wa president gukorwo magicemania na Raila Odinga tondu ni macemanirie muno wa Mombasa ni maikarire thi tutiwe kiria maririe no ni tondu wa wagagu uria ukoretwo kirima togo Professor Roiga ngwiciria nikio president yagenete nigetha afama mere nie madasa na nitwigwa o toguo Professor noguo meri rathie na mbere Raila na kena mirugamo yake then woni waku ni uriku woni wakwa ni ati ihinda riake ni rirakinyiria gucera na rirakinya hindi iria Azimio rakorirwo ingata andu aria magituikite nio mari represent Mount Kenya haria Azimio mundu gwitwo Kioni ni ngugwetete mundu gwitwo Karua mareruo o makoragwo ukuigua bloggers ODM majako blog umenye cio niguo horo hau ni horo wikite ate uri ito ntuorete through time mage blog kiundu kiu nikio kindu githia gwika ate gutuika ho koguo icera riake ni rakinyire at the right time na no makagira githire kwi base ucio kiririkane ni gukoretwo na karugano propaganda ikoretwo ikiuga ati maundu macenjetie on the ground ati angithie utiri mundu ngimukaribisha ati angithie andu ni arakaru muno kuria Nyeri na kuria kungi ni arakaru riu no makagira thire nigetha approve atiriri acha ndirio mutongoria wa bururi na ndirio na support whichever case andu magwika atia ni maguka guthikiriria na it happens ihinda riri ungicaria ungenda gucaria uria tucaragia kiria karuthi ga gu connect maundu ri ona no connect mundu gwitwo kan eguku ni okire Thursday na maracemania na mutongoria wa bururi iyo ni rehete mwaki muno Azimio to maiga ni marathita thirikari na kuria ni ndu wa kuraga andu riu ungenda gugucia tururi gitu no gutugucira yothe ukwenda ni ihinda rirakorirwo ria katia riakinya na gwakorwo is the right ni hindi ria arakorirwo na advantage nene to niguo na wale marakirutire kiria ng'ondu kiria ngari rarutio rwa ng'ondu na aruta ruhio rwa gwika atia rwa uthinja tucoke ha miario-ini amundu gwitwo Professor Pielo Lumumba ni andikire kavuku na ni nyenda muno kwira andu mathome getagwo towards Kenyan political hygiene ugweta na gikuyu utheru no kiugo hygiene kinene gukira o guthera kana tugi ugima ti siasa cia Kenya ni ciagite ugima na kavuku kau oma ihinda gucha ya kindu 2007 2008 na kavuku kau no effective umuthi ate ithui especially ateti to still to behave ta ciana tadu matarata ukoni ni ngerenwa iria Ngai amahete itondu twikite mutongoria ri
ucoke uge ni nguthie miario ri na ni nguthie na maundu ri na maundu macio no makameko magagwikwo thiko 30 ri ni nguthie kiria ri ni nguthie streets ni uroiga atia uroiga ari angi matina right ya kuga anything na waya ri makaheana agenda it seems mutaino wakwa jiga niguo it seems diariririo no ni kwaro agenda yo tiga kiugo kia inclusivity gutiri undu wagirwo gutuma andu makorwo me street ini tondu githie street ni undu wa 2/3 majority ndugithie street ni undu wa IBC tondu krono no tukona ogima wa gisiasa ni twathondekire katiba 2010 na kuria mamerega na kuria mamiendete na katiba ikihitukio kuma ide ahitukirio ri tuigire ithio tukwenda gwitawara ithuĩ ta andu a Kenya kuringana na katiba ĩyo na katiba ĩyo ri ni ugite uria IBC yagirirwo gwika atia gucagurwo riu tondu tiwe wi utongoria-ini ri ndungiuga icenjio toku ni kwiyenda kuria gutari githimi we hindi yo miaka 5 urari thirikari-ini nduigire cenjio wari gutu-ini kwa mutongoria wa bururi na angikorwo mutongoria wa bururi no agirwo gucenjia katiba ĩyo gucenjia nyamu ya IBC ri miaka 5 warigire kuga niki riu no totuwe we utongoria-ini ri riu IBC ni ekatia ni athuka hindi warigire kuga cenjio niki nigetha hindi amasiti anyanga metagwo cherera 4 na mathabu mataigananaga hindi macaguragwo ri warigire kuga hindi cenjio niki uroige cenjio niki rita riri ni kuonania he undu uria urenda we uregweka atia uguteithia we mwenyewe no ugima ucio wa gisiasa Ngai atuteithie tondu ugima wa gisiasa ti miaka ugima wa gisiasa ti negeneria turahurana kuja ugima wa gisiasa ni gukorwo ukimenya atiriri he ciriri tumagirwo utongoria-ini no gacithoma no gacitumira na angiko muthi ni njuru ona irari njuru aiko ire no hota gucenjia ndura cenjia ri urera gutwira ati muthi ni urera gucenjia atiri prof tukiongerera hau na tukendi horo ugima wa gisiasa tugicoka ikinya rimwe meri thutha hena mundu ungi uria kai Raila Odinga na William Ruto macemania mararirie ki tondu no nginya ko handu uria maraiguanire nigetha tuke ngari iguru na tuthie mathiko-ini na microphone na ki twambie gwikaniria ciugo ri hygiene wekaga ri kandu aya ni gututhirukia matuthiururukia kana urenda kuotie kindu maraiguanire maracemanitie guciria kiria kihori ni atiriri siasa woiga kaundu gaka ni gakunyitwo ni andu na tofauti tondu hindi ya gwatwikire Obasanjo nioka na ni anyitithania mundu gwitwo Raila na Ruto na ni maikara thi macira kiundu kia mbere kiari Mount Kenya team the elite ithuĩ tutire nawe anyita na batiahithire o haria othe unanimously matiahithire tutira compose no how tutire nawe riu uhoro ucio wa atongoria a Mount Kenya kuga kuheana ta mukana ta ucio makoiga tutire nawe ni harare na bata na kerutu acoke kuo itha macue nikio kuona riu headquarter ya maundu maya mothe rari Sagana uguo ti kuga na menye Sagana kiria etwikite kuma hindi ya uhuru ni hindi ria kia ya ngwatiro yaita na ndumo hindi nugo tuguthie ki Sagana na Sagana tuthia kwaria Gikuyu noigua Ruto akiaria Gikuyu kana tiguo wandu hau ni kwaria Gikuyu undu ringi uracokire uroka hau guciria ni tuku debate kana tuku tukiwaririria muno ni gutwika ati Ruto ni aratwikire niwe mutongoria wa Mount Kenya leader na kuragutwika maundu maria magirwo gwikwo magutheria mundu nigetha atwike mutongoria wa Mount Kenya ni marekirwo Sagana ona we gatheti-ini riu ri uhoro angenirie muno ni atiriri tutuire tugaga haha ati kingpin wa Mount Kenya no ni Ruto tondu no ahirwo kura no tutiroigo go tukiuga ati kuri mundu ongiugwa kiugo gwa rakare ati professor nake ni aterambiria gutwira ti kuga ndiroiga
ni uria koha koha ni kurathire ni undu kurathire ti uria tukwe ndiroiga ona utuike thuire mumianiriri thuire mumioni no igua no the reality ni atiriri gutiagi guko kuhana okuo that's the reality Mount Kenya yagirwo gukorwo igicira ta nyumba tondu na turi ciana cia muthuri umwe na tuthia githaku giki ni kia ngina giki ni kia wahu giki ni kia edina uguo uti andu matoi ithaku ciao wakunita gwitu ni tu giki ni kia gacambi giki ni kia wanjeri tuwe kuria gwitu githaku no tukuga mutiria muthuri ki umwe no mugicira haria manyu maria muciraga na thi no gwe hana ni undu ucio Mount Kenya hari cira utari urahea na makiria muno wacoka wara mwena uyu wa tuge Azimio na tige tukue kwa rihoro wa Azimio twari horo wa Jubilee twari Jubilee ri no haria tutangigore aciko kuigite 1966 auga KANU is dead agikio Kenya KANU is dead agikio Kenya agithie kamiti Martin Shuku ari akini ndu wakuga atia uo runa ithu tutirenda tukwenda the haro ri tutiroga Jubilee is dead no guciria it is dead how it is dead eto gitwa kwa rihoro ama tondu aikondu ri handu ngicamania na gutirikia Mount Kenya gutikire kiama no UDA tondu na gutikire ici Kenya Kwanza kina kuria kina Bungoma Kenya Kwanza ANC na icio ingi ciothe cia Mudavadi na cia Wetangula na icio ni ciagire guthira na Kalonzo ari na Wiper yake kure kambaini riu ha Mount Kenya ri tugakiuga gitu niu turigie gicandi ari handu tuthakiirwo muthako ega muno yes na twari horo wa ma tondu ungikorwo gutire mbathi ithiaga kwanyu uria mbaga ukaicia mbathi gutwara githii igaguthiururukia tuga ukoima Mount Kenya na kuria Samburu to no nginya mbathi ithii kuria ithiaga hari agwitu etagwo Mwijoyo tondu kuma na kuria rugongonyaga igathiururuka riu rikuaga hanyu thaa igiri na ukirire hau thaa 10 cio tu wina ime riu wako mutire mbathi iri ithiaga kwanyu mwena thina na gwiciria hau ni horo waki wa Kenya tugicoka o hau muthuriti Alex Mwathi na tukimrika discussion ici o uri irathie na mbere na niwega sometimes tukeuria uhoro igi mugikuyu tondu ni njugaga tugiciria uhoro igi siasa national no nginya tucoke kuria macinani twari uhoro igi nginya mierino ukiona uri irarirwo ona tugithimwo na Azimio togo Jubilee rage gutire mundu uraikarire methaini kuri kamiti ya andu atano aria marathurirwo guku kungina tukige mekuo no ne ate Kingpin no akiwa wao ni William Ruto wa ruriri then henderia ndagati ici ciguthie na mbere tondu ti mwerekero ri kwa yari mugikuyu agukorwo atigitwa tondu ona nigetha president ya kafa mugikuyu gutire na handshake ni gukorwo mugikuyu hana riu tamwana riu twi masses ine cia Ruto eke na ithuri kwenda mieri neo ndi kano aiguire ngano iria cioimire na no tuciarie to ni ciakimerire ati kuri andu moririo warehire kura cigana na niyo watuika no gutuika deputy president athie I insist no magakona mundu umwe wa kuma murima haria andu atano ri tondu tariu agikorwo kiama ki wina support ya Mount Kenya ri gutiri ndu withiri andu aitu ati ithui ni ithui ingi muno Kenya na we have no apologies ya gukorwo guo to Ngai atuigire guko nakio njuga maita maingi tutige ku apologize to turi agikuyu it's a fact na tuike maundu maitu ta agikuyu it's a fact tutige ku gutuika ta tura apologize to maita maingiri ni tuhuragwo muno ni ku apologize na wakora uguo turi ingi na tungitaro wega twi makiria milioni 20 ina ma we are more than 20 million kuni kuonania twi more than 20% ya bururi ya 20-25% ya bururi uyu riu ati Germany ikuvangwo na ndugakorwo iho ni matharau moru muno no ikioja muno uyu ngiri at least munyinyi wa mutongoria munene mutongoria wa miario ni mundu gwitwo Icung'wa kana ya ku represent andu agikuyu I think he will to ni umwe wa aria riu makoretwo the young tax eleme and Ruto
Ruto ona agituika niwe ohana mutongoria wa miena ya Rift Valley na Central Kenya ri niyo young taxi ara meho hau gatagati-ini ku maikara hare hihi ni makwaria magiciria meciria maitu no miario ria maina kindu gira gukwira miario ndirongoreirie kwariria maundu maria maguteithia mukenya miario ndirongoreirie maundu maria maguteithia bururi uyu miario irongoreirie uria andu witagwatia mundu kene andu aiganona maguteithika nikio raigua hindi ciothe Ruto arugama akoiga gutiri na handshake nake uria akoiga gutiri na handshake ni kuonania kiria mukuhe ri ti thirikari ta uria Uhuru aheire giti ngihana ta ndatuika koguo no komiario ni miarie ni miriku tutige kwihenania miario ni yaririo haria Mombatha miario ni yarikire na mundu akirwo kiria gwika atia akuneo na ni njua maita maingi muno ati we nanie ngwicia ni thua kigu tondu andu aya makorwo me hamothe na ndakwiri maita maingi na njiga maita maingi muno ati ino ni cartel ikorwo igituthiurukia kiharo igututhia kiharo magatura matogaine uria mathuraine no amona macamania ono mitheke uria korwo hoti andu matararitie hwai my brother mako mariti ni moi ni mamenyire nigetha tukame no ng'ombe ya Kenya no maka tuikare miamu nigetha tuone nigetha twithu nigetha twike atia maturuire na maturuire no ithu haria kametha-ini ri twi hamwe riu Mombatha hiria macamanirie mĩario ni yathirire metha-ini iyo na kiria gia kuneagwo ni kianeanirwo tondu hatire undu ungi 1997, 2002, 2005, 2008, 2013, 2018 gutingikorwo andu tutige gwitua ng'ombe ati tutiramenya haria kamwerekeraga gikite ati gathiete itondu njira already ni formed in the past haria miario ni yarikire ici ino ngi ni minyonyo nginya maraingiririe 2/3 majority ni makwariria ni riri atuika issue ya maandamano 2/3 majority ni riri atuikire issue ya kiria ya kuria akone inclusivity ya thirikari. What are you saying? Mwachagurirwo mwe opposition wiranyu ni gwika atia ni ku prepare papers iri gwika atia iko question ni thirikari no sure ni point iri hene tuone Kenya kwanza those now ona ira mayari mweno ni mekirite unamenya ni maithia makahutukwo ri mwaka makaiga kaundu ono ni koretwo ho it's been there ona Raila mwenyewe miario-ini ni oiga horo inclusivity ni oiga atiriri oiga tutikwenda nusu mukate no ni tukwari horo wa inclusivity ona neugite andu arĩa meazimio ona mawe ya thirikari exactly tareke tucoke thutha kidogo tu ni tondu professor muthuri ti mwathiro oiga atiriri andu aya makoragwo mari hamwe mendaga kuonania mena mbara mahota gutukama Jubilee ndire thiini wa kiama gia azimio one of the actually neo gwisi ya keri andu aya mai na andu aringi muno thiini wa opposition. Yes. Could it be maybe hindi ria metha keki yake gairwo tondu mwathi aratwira atiriri kiria kianeanwo ni kianeanirwo no korwo hi yari one of the demands tuthikwenda karwa thiini wa metha-ini yo na ni toigwa okay William Ruto no kingpin wa Mount Kenya mugiko arakamira mwena uriku Ketome twarie point yo yario ni mwathi atiriri aya ni andu moya-ine andu marianagira makanyuanira na moya na mena history ndaihu muno na andu manakorwo mari gatuge uhoro wa kwihumbira murengeti umwe wanaigua uhoro tocio ambiriria 2002 Uhuru na Ruto mari mwena umwe mwena ungi kwari Raila na agakinyita Kibaki mbaru ni undu wa survival no Raila munyiti oguo 2007 Ruto mari na Raila sawa Uhuru nake agacoka mwena ungi wa Kibaki akariplace Raila kirehe ngo iria ciari kuo nikio kuona Ruto
na Uhuru nĩo megũthiĩ Hague marĩ eri marĩ mwena ũrĩkũ na makarakara mũno Raila onake ndanathie kĩ Hague tondũ na Raila onake nĩ angĩathire Hague andũ arĩa angĩ haya 2013 nĩ Uhuru na Ruto Raila arĩ nja 2017 nĩ Uhuru na Ruto Raila arĩ nja na Raila akĩrĩra atonye thĩinĩ Raila atonya thĩinĩ rĩu gwatigwo game ĩgĩcenjia mũno gũtuĩka nĩ Uhuru na Raila Ruto arĩ nja ndona ũguo kamũbira no kau rĩu 2027 gũkorwo kũrĩ Ruto right na Raila arĩ nja right Raila arĩ nja na Uhuru nake arĩ thutha wake wa Raila kana kuringana ũrĩa ciaca igũthiĩ tondũ ona ciambĩrĩria kũharagana rĩ gũkorwo Ruto arĩ wiki Ruto makorwo na Raila right Ruto na Raila Uhuru arĩ kĩ enja rĩu nĩwe enja na arĩ nja biũ tondũ ndakĩrĩ kĩ thirikari-inĩ hau nĩho ũhoro wa mũgĩkũyũ ũrarehera thĩna tondũ rĩu rĩ 2027 rĩ tũgakorwo tũikaire atĩa ta nyũmba mbere tũtirĩ handũ tũciragĩra Uhuru nĩ aninire cikaro iria ciothe twarĩ nacio na iria iratigarĩte Ruto nĩ ekũnina tondũ ndangĩgĩtĩkĩra mwĩyũmbe agĩkorwo mwĩhoko wake nĩ mũrĩma he mũndũ roria atĩrĩrĩ aragire rĩngĩ tondũ Mount Kenya ti Rift Valley aragire kuga rĩngĩ Gachagua nĩwe ndamũheira thimũ ici atuĩke kingpin nĩkĩ tondũ rĩrĩ ũhoro gĩũthi tiguo kĩhana tondũ gũkũ Mount Kenya tũrari ũhoro wa kĩrathi tũtirari ũhoro wa tribe Rift Valley tũrari ũhoro wa tribe Nyanza tũrari ũhoro wa tribe Ikamba-inĩ Rũa Eastern tũrari ũhoro wa tribe twakinya kũrĩa kũngĩ tribe no Mount Kenya tũrari ũhoro wa kĩrathi ithuĩ twĩna kĩrathi in other words inyuĩ mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mwĩna nyũmba mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ kĩharo inyuĩ mũciragĩra ndũnyũ no arĩa angĩ magathiĩ magacirĩra kĩ nyũmba mena mathingira mao ithuĩ nĩ twĩna kĩ na thingira na ũma wario na tũtirauga ũguo tume Kenya kana tũkĩhũra mũndũ leke o kanitha ĩkorwo harĩa ĩhũragĩra ngengere yayo ĩrũgambi rwayo nĩgetha twacamania tũkoiga ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na tũkahoya Ngai kĩ ũmwe na icio ciaca in the god of politics tũkorwo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa athiaga kũhoera tondũ ithuĩ twacokanĩra ta nyũmba rĩ tũkuga tũrĩa ndũrĩ Jubilee gũtirĩ tũjibembe gũtirĩ kĩrĩa kĩa Ubuntu gũtirĩ kĩrĩa kĩa kĩnjũrĩ gĩa TSP nĩwanyita rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ hatũrĩ kuria gĩake nĩ kĩameririo ũhiũ gĩthira reke twarie atĩrĩrĩ tũrĩ hairũ andũ a Mount Kenya ti ũndũ wa kĩ tondũ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũmeno na nyũmba ĩtaciraga ona ĩgĩkorwo ĩ nene atĩa nĩ hurunjũkanu tondũ rĩrĩ andũ a kũrĩa Western Kenya rĩ magĩte hinya ũrĩa ũkoragwo na andũ a Nyanza nĩkĩ na nĩo namba igĩrĩ population andũ a Mudavadi magĩte tondũ matikoragwo magĩcira ta nyũmba ĩmwe na kuga nĩ mũracira nyũmba ĩmwe ti kuga nĩ ũkabira tũrari ũhoro wa rĩrĩ mũthuri ũthomithagia kũrĩa Cambridge wĩtagwo John Lonsdale atwĩraga atĩrĩrĩ tribe ti kĩrumi kana kĩndũ kĩna magigi acha ĩyo nĩyo welfare ĩrĩa twĩnayo ta gũkũ tondũ tũtirĩ ma insurance warwara ũmũthĩ wĩhokaga u professor na andũ arĩa makũĩ wathiĩ thibitarĩ mbeca cianyiha kana kaku wĩhokaga nĩ gagathoma ona ũtarĩ na ciringi mũhuko tondũ wa nyũmba yaku niĩ ona ũtaru ũngĩnjũria reduce to my common denominator kanyamũ karĩa gathĩ nĩ my community ũguo community nĩ very important ndũkatirio kĩrwo atĩ ũkabira it's your community na community yaku tia to siasa ina mũndũ mangĩ kũhotha makanitha na kũrĩa kũngĩ ũguo ngwĩciria kiugo kĩrĩa kĩa bata mũno mũndũ angiuga ũmũthĩ nĩ atĩ mũgĩkũyũ nĩ akinya harĩa heragwo kahĩndĩ meruka na hairũ nĩ mũmbĩkĩra kĩihu ti kumbĩkĩrwo tondũ tũtige conspiracy theory nĩ atĩ gĩũthi gĩake rĩ nĩ kĩarahaganire
aretwo kabuti na tikuga ati mheshimiwa Ruto ndekoyo kura ni ni region yake no ateithĩrĩria andũ matuĩke na nyamũ ĩtagwo empowerment tondũ political empowerment na economic empowerment na empowerment iria ingĩ kũheo hinya wa kĩrĩa no igua mũndũ etagwo atia ũyũ wa ciama nyingĩ etaga Mukamba Osavinya Mukamba Osavinya in other words Mũgĩkũyũ nake erweke atia boss ona wewe ki hinya na kugĩa na hinya nĩ kũhota kwĩorganize. Thank you Professor tukomba gwikiria nigetha tugicokereria nĩ ndona ũgwati atirĩrĩ ndaigua mũbira ũkoretwo ũgĩthakwo nĩ andũ atatũ mũstrikire kuma 2-2 na andũ acio atatũ ũrĩa mekaga rĩ nĩ macenjagia kĩrĩa andũ aya mawanyita mbaru irabu timu no nigetha ũcenjie timu no nginya uge Professor nĩ mũru mũno nigetha mbe aikare heho-inĩ kimera kiu kingi nake Professor akauga mwathi ona niwe ũrĩa mũru piu tugatengera kwĩ Professor hindi ĩyo gĩtuka kwĩ Maina Kĩhumo tugakorwo Professor nake niwe wĩnja mena mwathi nĩ Maina Kĩhumo araria game ĩno ri ona tũngĩaria andũ aya marĩ atatũ Uhuru Ruto na Raila ĩgũteithia atia na mũno makĩria niĩ ndũraga Mũgĩkũyũ Professor nĩ tondũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ ĩgũtũtiga ta rũrĩrĩ game ya andũ atatũ tũgĩcokereria nawe ndũgagĩthiĩ kũraihu na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana reke twarie nĩ amu mũciĩ ũraga hĩndĩ ĩrĩa ngũ ciaigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ nakĩo kĩrĩngoro gĩtirĩ kĩahotana tũgũikĩria tũcoke tũrĩkĩrĩrie ndereti. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Menya thina ni umwe kandi no amenyerete baithikiri wona yagurirwo ngari akwambĩrĩria gũcocera ĩyo no acocere njogo ya gĩcagi ndĩkuaga taũni-inĩ anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiaro kamutugo kau gakoragwo na andu othe hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha aiya weta tiga gũthumbũra we tiga itherũ we ndũkahutie maisha bure gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria. Thank you. Tugithii na mbere na gugicira na kwaranĩria ni kwenda no tigugitua cira kwa mwaria gukiura ngwiraga kwa mukiri ekworire tene na gukiriganira kaba kwiaria ake maugi uria makoiga. Riu ri ni twacokereria ndereti thengio ni tondu inyu muthiite na mbere na gukinyitanira na ithuĩ mitambo-ini itiganite ndona thiini wa Facebook thiini wa Twaru no gukira andu magikirire ku no muthuriti mwathi ndirenda tukorwo tukiinekereria ni gukuritwo thiini rutwari horo bigie miario ino irathie na mbere na tukaigwa Raila Odinga ni arugama no iga nitie nda thirikari no maundu makwa nĩ marorwo tugacoka tukaigwa William Ruto na akiuga gutie gukorwo kwina handshake aya ni kwagia riu turarora horo wa Mũgĩkũyũ muthuriti mwathi turori Mũgĩkũyũ ha ni tondu thiini uri rari munene wa Mũgĩkũyũ ri urari Uhuru tiwe kingpin riu ni Gachagua. You know, that is the discussion. No ru ningi ni twacenjia goalpost ti Gachagua na ti Uhuru ni William Ruto Mũgĩkũyũ ri no tuguthii na mbere na guikaniria mahiga ni tondu angĩkorwo turarũagira kingpin ri then niki tukurania Mũgĩkũyũ ndari arũira kingpin tondu Mũgĩkũyũ ni atuĩkire
na andå aitå må he rå tha njarie cararå må nä atuä selfish tå gä tuä ka tå tikå rora maå ndå maitå twä hamwe na tithuä kwenda nä kuma harä a må thångå anjirie gå tå gayå kania tondå må thångå woka nä amenyire andå no mangä ka atä a mangä hota akenjä gå tå gayå kania rä u thikari ciå kä te ikoretwo igä gwä ka atä a gå tå gayå kania nä tå tigecirie twä hamwe no tondå ngä ona maå ndå maingä ona å ngä ona nä marandä kä rwo agä kå aingä nä marekirwo atä agä kå aingä na nä ithuä aingä we have the majority hatirä hä ndä å ngä kona thirikari na igä rä rä ku agä kå makorwo marä anyinyi no makamakorwo makä represent their percentage na percentage yao nä kä nä nene nä kä nä ona Uhuru aingä ra andå makenja kuga atä thirikari yake nä agä kå yå tå kaoria atä rä ta ruta list yothe tiga kå he marä twa merä matatå ruta list yothe nä koneka list nä njä ku atä a tå gakorwo nä tå ra apologize maå ndå-inä nä getha nä gä kä iguire rä u tå ranjia kwaria å horo wa kingpin må ndå gwä two Gachagua Uhuru kingpin no but at the end of the day nä tå kinyä te handå maå ndå macio mageka atä a gå tirä na kingpin gå tirä må ndå waragia on behalf of gä kå yå na siasa cia Kenya itikinyä te hau rå rä rä rå kwaga må ndå kwaria maå ndå mao nduona harä a metha-inä må ndå rwo gå tå represent nä må ndå gwä two Icång'wa no Icång'wa nake å menye ena instructions cia kuma gwä kingpin rä u harä a tå kinyä te rä no ngai atå teithie tondå nä hinya må no rä tå kä anjia gå caria kingpin å må thä tondå må ndå wothe å kå rå gama nä agå ikä rio ndoro na andå a history ta professor no makwä re atongoria arä a matongoretie mä aka ä yo ya kabere magatongoria andå na hinya må ingä må no kä å ndå kä a mbere kä rä a mekaga nä kå nina rå rä rä å rä a rå nene akorwo nä Alexander the Great å ngä rora må rwano rwake nä å gå rigana getagwo nä Cyprus karä ka na andå marä hinya må no nä kwambire kå nina anina gå tirä må ndå wamwarä irie Mendes Nebukadnezar nä å kå ririkana Nebukadnezar arorire akiona Ayahudi aya rä nä magå tå hota mathamie rä u na ithuä agä kå yå nä gå thamio tå thamä tio na debate-inä no rä whether you like it or not ti ithuä tå reka atä tå re represent na debate yo ndä rarä rä ria å horo wa gå twarithia bå rå ri å na mbere not at all kana gå teithia må gä kå yå kana gå teithia må gä kå yå not at all kå rä andå no maka magä e kä ndå magä e mawä ra magä e kä tondå å ririkane må ndå witå atä rä rä må ndå å yå å roiga atä thirikari ä rä a nä illegitimate rä tondå nä aigire thirikari ä yo nä aroigire å guo rä ngä rä thirikari ä yo ndä rä ho rä thirikari ä yo mama nä ramå rä ha må cara nä ramå rä ra ngari nä ramå rä ra nyå mba ona nyuaga cohi no thirikari ä yo ä rarä ha tondå ä na entertainment fee no yetä kä ra gå ikara thä nake nä retä kä ra gå ikara na thä nake meaning me hamwe rä he kamwario karario na harä a thutha the real issue na nä mahotete rä u kå hotomia kä må gä kå yå gä thurano gä kä gä thurano andå aitå wä tä ke kana å rege gå tirä må ndå å gatuä ka må tongoria bå rå ri å yå tå tetä kä rä te to tå rä aingä rä u rä we have two options option ya mbere andå aitå nä atä tå menye hinya å twä naguo tå carie må ndå witå tå rå gamie na inyuä må ririkane mwarå gamia må ndå wanyu aå tå ratongoragia to må rä aingä ä tondå gå caria andå arä a angä a kå må nyita guoko alternatively tå tuä ke ta andå metagwo Ayahudi na ndiraria na thiri twari tuge na Ayahudi handå ha gå tongoragio rä tå tuä ke nä ithuä tå ratongoria ta rä u må ndå ta rä u tå twagä rwo korwo tå må nyitä te nä getha egarå å guo agatuona to må Yahudi akarå gama president wa America no gå tirä ndå ä kaga America toigä te agatongoria to nä korwo nagatha bå rå ri ta Israel nä bå rå ri kanini må no nä gatongu må no tondå irakiuma na kå rä a nä gå ka rä u må ithuä tå menye atä rä hinya å cio witå rä Ngai atå teithie nä getha tå carie å rä a tå kå tå mä ra na njä ra njega otherwise andå aya meohete na is very subtle na nä mwagä kanire biå
na nikio nyanjire na gutheka tondu hindi ria aria marerirwo ni mold cia Kenya Kwanza ri one stroke muraninwo Azimio muraigatwo Azimio one stroke na mungitura hau you already outsiders na haha ri ndigwicia muyo atiriri kirikaniro-ini ni ukuririkana mutumia gukomera kana gakua agithi kuruira kori ungi akiuga gaturanio njato ici tene professor ndaiguaga to ndiari kuo tiri koitirio kabi gicoka ngigwa ciina komu ri ciina koigo wa nyina ukuringana mugiku hari arambicitwo no rukurigana ore ndrona professor ne tatiriri kana yaka ne tugaturanie kenda gukua mundu athina gicunje giake ati mwathigire we are selfish we don't care kaba power thie no ndikoyo ni professor tondu ti mwathi wina hau niho tukinyite nä tå kwenda twambe twicirie horo wa psychology ya politics cia Mugikuyu tondu tutiri kuma reke tuge kuma hindi ya Kenyatta ri ona hindi ya Kenyatta tutiakoragwo twi mwena umwe kore andu a mwena wa cania na mwena uria ungi wa cania twendete tu maundu tu muno na tondu niguo muthungu atubangire tukiandika aria mandika history ta Professor Muriuki mandikaga the short history of Kikuyu wacoka mwena wa Riki akari horo wa history of Southern Kikuyus na kuria ni kugayania andu tu tutuire tugayanitio Northern na Southern na uhoro ucio wokire muno hindi ya 1992 watukanira kura cia Matiba na cia Kibaki Mugiku ahotete kiroko kiroko uru no gathira ungetukanire cia Kibaki Moi ndari hari ari muhote na akimenya kirio ugwika ni guikia Gikuyu nja no coki ukinyamarie githire na indo cia kio hurunje uguo kuma 1992 nginya 2002 decade iyo ndio etagwo the lost decade ya Mugikuyu tondu decade no yaciara Mungiki na Mungiki ni mwana ni thina it means kugieka basically ni juwa andu makiuga kirindi na andu ciothe no ni andu magieka muno tondu mundu wana matinga make wari na marori make wana nyumba ciake cia mahiga ciothe igitira ugu decade iyo tukiuma ri niga tume turi tumana Kibaki no na ithuĩ twa nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa twarĩ namo andũ manyitana no na tũgĩthiĩ 2002 twathire tũgayũkanĩte Uhuru mwena ũyũ na Kibaki mwena ũyũ ona rĩu twacoka kũnyitana 2007 hĩndĩ ya Uhuru akũrozire offer agĩthiĩ gwa Kibaki na yarĩ strategy nene mũno tondũ nĩ gwathirwo mũno na tũgĩkati na hĩndĩ ĩyo 2007 na 2008 tondũ guo Mũgĩkũyũ anyitanĩte mũno na ithuĩ nĩguo tũhũrĩtwo 1 against 41 nĩguo twagĩtuĩkaga na nĩ mwena ũyũ Raila na Ruto marĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩu rĩ nĩ twakĩgeria mũno kuma 2008 nginya rĩu ũmũthĩ Mũgĩkũyũ arehera hau ha 1 against kĩrĩa no rĩu nĩho twacoka tondũ game ĩno rĩ the victors nĩa marĩ kuo 2007 acio nĩo mahotana no niĩ ndĩna mwĩhoko tondu Mũgĩkũyũ athomaga ibuku ritagwo the book of Judges in the Bible na book of Judges ni atiriri Ngai ndatiganagĩria andũ ake ni okiraga kiroko kimwe agaũkĩria Samson akarugamirira andũ ake agokira muthenya ũrĩa ũngĩ akarugamia mũndũ ũngĩ agacoka akarugamia mũico-inĩ akira mũndũ gwĩtwo Samuel ni ũkũhe mũndũ ũrĩa ũkũrugamirira andũ ayakwa kahinda karaya niguo aheo Saul game ĩgĩgĩcenjia rĩu nĩ twakinya kahinda kau ka Mũgĩkũyũ nĩ tũkoretwo na andũ marokĩra Jomo Kenyatta agĩũkĩra ti kũrĩ umĩte no akĩrũgama atindĩkana na Gĩkũyũ gwacoka kwarũgama mũndũ gwĩtwo Kibaki agagio arũgama na Gĩkũyũ gwacoka gwathii ũguo twacoka nyũmba ya Kenyatta tuoya mũndũ nake atũrũgamie atũtwarakinyia twakinya rĩu twĩ werũ-inĩ Ngai nĩ agũtũhe mũndũ rĩu twĩ moko-inĩ ma Ngai na nĩguo tũgwĩka nĩ tũrĩkie mũthuri tiare mũthuri ti Alex Mwathi atirĩrĩ mũthuri ti Mwathi with that maybe 1 minute wĩnayo nĩ tũrona ũgwati ũrĩa tũng'ethire tondũ niĩ ndĩrona Mũgĩkũyũ mũno kĩrĩa areka rĩ thĩna wa Mũgĩkũyũ nĩ handshake
na nikio riboti ira hari Mount Kenya ni no handshake no nä twä handshake 27 yokire na njĩra tofauti na ite tũgĩũka ũguo 27 ũrĩa gwathire mũgeka ũcio no ũrĩa kwarĩ kwega tondũ twakĩrĩ mwena ũmwe 2013 no tuge 2017 na 27 citiarĩ ũmwe tondũ yarĩ nuthu mũgeka ĩno yarĩ handshake ona no ngĩgĩũka ũndũ ũngĩ na ĩkũroneka mũgĩkwo ta concern yake mũno makĩria nĩ handshake no thuria nĩ macemanirie tene Gwisha nä tå iguanä harä mĩario nä mä rä tondå nä å kå ririkana ona moimä rarä rä u twaraheana maå ndå matano na kä raiga kaheana maå ndå matano na maå ndå macio no merä tu manyitanä te gå thondeka ABC koguo gä thurano kä a 2027 kä mä tå-inä yao na inclusivity ya thirikari-inä na nuguma erä nä maroiga inclusivity ä na ciugo different koguo maå ndå marä a na tutige kwĩmehe maũndũ maingĩ Professor Macharia araigire atiriri mĩario ĩkĩrĩka ũrĩa Ruto na Raila marenda nĩguo ũketĩkanio na marenda atĩa mĩario-inĩ ĩyo ya gũikia maũndũ IBC ĩthondekwo nĩgetha gĩthurano gĩa 2027 na inclusivity thirikari-inĩ meaning ni handshake kana nusu mkate whatever you want to call it in some form nayo nĩyo mekĩte atĩa maiguanĩire already nĩ gũgwĩkwo period rĩu ithuĩ ta andũ a kĩrĩma nĩ Ngai atũteithie nĩgetha rĩu kuma rĩu twanjie gwĩciria twĩ hamwe tondũ nĩ tũragĩikirio nja mwena ũrĩa rĩ na mwena ũyũ nĩ ũrakĩmenya ti ũndũ wa thiri andũ milioni 30 magĩkorwo atĩa kingpin nĩ mũndũ wa kuma kũndũ kũngĩ ithe ti mũtino mũno ti gũkĩonania ithuothe twĩ chaos tũnjĩ gwĩciria ta Gĩkũyũ na tũtige ku apologize we are Kikuyus na tũgũkorwo tũmbĩtwo bũrũri ũyũ tũrĩ a Gĩkũyũ tũrĩ a mũmbi na tũtirĩ gũkũ tondũ he mũndũ endaga he mũndũ ugaga atĩrĩ mũndũ wĩtwo Pierre Lumumba tribalism rĩ ĩkorwo ĩ njũru tu ũngĩkorwo nĩ ũkũmĩka in a selfish way tondũ rĩu rĩ ona waro andũ arĩa mũrahikania rĩ ciana rĩ marahikania atĩa there is once in a while ũkaigua nĩ mũndũ nĩ aroya ũguo no tũrahikania kĩ within ourselves which means that twĩna wĩra mũritũ mũno wa kũnyitana na tũtuĩke hamwe nĩgetha tũrũe twĩ hamwe tũtige gwĩtuaga atĩ no mwaka tũgayanũkanio nĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha marũage on our behalf we don't need to twarĩkia mothe thank you Professor ndũkĩrĩkie ngwĩciria nĩ hakinya handũ ha mũndũ ambe cokere tũrore makinya twetereire ha na nĩgetha tũhote gũthondeka rũgendo rũrũ no twĩhoke mwathani rũgendo-inĩ rũrĩkũ rũrũ tũgwĩciria nginya arĩa mararĩ nĩ hena ngũrani wa arĩa mararĩ na matarĩ no wanjĩrĩte ũhoro wa Ningũrũ nĩwe rĩu nĩrakwĩrĩte ũhoro wa House Ningũrũ na Phil Ningũrũ House Niga na kĩrĩa na rĩu Niga ici hena Niga cia wabici na cia mũgũnda rĩu nũ gũtũteithia nĩ cia mũgũnda kana cia wabici cia field cia House Ningũrũ matingĩmũteithia to mararĩa mũgate harĩa wa mũtongoria nĩ wacio me harĩa mĩario-inĩ na acio mararorera ũrĩa mũtongoria arenda rĩu iria igũtũteithia nĩ Phil Ningũrũ arĩa me kĩharo nĩgetha wamoria atĩrĩrĩ kwĩna freedom makũria when tondũ arĩa House Ningũrũ ũngĩmera kwĩna freedom makũria to go where nĩngwĩcia o ũguo twoiga andũ matigagi gũkua ngoro tondũ gĩkĩ nĩ gĩũthi kĩarĩirwo na mũgĩkũyũ nake nĩ aragĩra gĩake tondũ korwo nĩ wendi wa mũndũ Uhuru ndangĩa succeedire Kibaki tondũ arĩ namba 5 na gũkũ thutha kwarĩ Raila kwarĩ Kalonzo Musyoka kwarĩ Raila co-principal kwarĩ Mudavadi na kwarĩ George Saitoti former vice president minister wa security no Uhuru nĩ oimire namba 5 nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai agĩtuĩka namba kĩ namba 1 hĩndĩ ĩyo Ruto ndarĩ handũ ataragĩrwo tondũ arĩ minister wa gĩthomo wĩkĩtio nja wona rĩu hau ũguo maũndũ ma Ngai mũtikathake namo kana mũhane ta tũkũmahũthia na tuhane ta tũgũkua ngoro bata nĩ andũ marĩre gĩũthi thank you mũno makĩria na thĩnaga na tigo na ĩtĩgiria tũkĩonane ndio ka tũtirĩ twakinya kwa kwĩra mbu nĩ sawa reke tũkiuge thaa ici nĩ tũrabatara kũgĩa na mĩario ta rũrĩrĩ na komuna koigo mainanĩre njũng'wa maikare thĩ makiuge ona wakĩoya professor nĩ njũĩ ndũngĩkua ndĩho
ndingĩkua nĩ wĩna cio nĩ njũĩ no gathimo kamwe rĩu tũthiĩ rũgambi na nĩguo gwĩtwo niĩ ndukanagĩrwo ciĩgwa cia mũgĩkũyũ ciahutio tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na nĩ njiguaga ũru hĩndĩ tũkũrũa nĩ tondũ wa keki tugage kabethie na mũgeni ciana ciothe igatigwo ikĩrĩra mbara ĩngĩũka gũtiĩ gwĩkwo wĩna hinya wa gũthiĩ kĩharo rĩu rĩ nonsense